ciana cigana igere ciana igere na we wacoka ndungiuria ki ndungiuria kiuria ndungiuria ciuria by the way after 40 years uraria kiuria kiriku ukiuria no racoka ugakora mwana wina miaka 20 no cio ngienda 16 au tamatigite akaigua aya makiru uyu niwe baba wanyu no wendo gwikwo introduction na no wacoka no kamukirwo wega yes be gutirari na maundu macio maingi aca uroka gukamukirwo wega no gakiurio gituraga ku wakiuga nie ndurite kureme na icioro nikuo ndurite ngetha umathiro wakiurio kana wahikanitie na ku gakiuga we nduri mundu wahikitie ku tondu ningi uramatigire acio ningi urora riu na kumorira uramuriire na matio kwanyu ona umite ku matio kuria umite yes na ni uthomithangitie ku ona ni uthomithangitie amwe magathie nginya uniform 4 makarikia riu ningi riu gacoka aku wagayuka guku nake Ngai akoragwo mwega muno Ngai akoragwo sawa warikia gutonya thiini wa muci ucio wona wacokereria ri wanyita wambagia kwaria matuhu thiini wa muci ucio warikia kwaria matuhu maku ri Ngai ndakuheaga makiria ma mieri 3 warikia kwaria matuhu maku mieri iyo 3 wakorwo uthiete ta ngari njeru ukicoka hithe ta ngari njeru no ngiura riu mahinda maya riu turi ti makura tondu ona no ugwika atia ni gucoka no ukunyitwo na no ukumenyeka kuria uri na no ugugicoka tondu riu the world has become a global village riu no twikire ati ni wacenja kuria worira ti bururi uyu no uthire Tanzania no korwo urira guku ri no ugathie ucemanio nawe ni mundu no riu mundu akiuga atiriri urari kurorire mundu akiuga ati agwita ritwa wa Kimani no wamenya no cio wamenya urire na guku camata korire iguithite uthiete kwandikwo kwa mundu mugunda mundu agwita ritwa mahinda ma tene ni ungirorire na ure riu tauma haha uthie ati ukehitha icioro kata ona ni mundu gukuhura mbica gukuhura mbica na iki haria mutandao-ini wa Facebook auge gathuri karia korire gwako ni tukonaga gakorwo guku icioro this man looks familiar I'm telling you andu aria moraga mahinda macio ma tene ri toria worire wetagwo mundu gwitwo Mathengeri to Mathenge gwituikaga ni akiurie na gwituikaga akiurire Ethiopia ri na githe tikio wonete thirikari yahota gwikwo ati na ihenya muno gukonwo uria yakonwo tukireherwo mungiria mu Ethiopia waririkana ayanu wetagwo rema ayanu waririkana tondu andu tene moraga raici ri raici gutire kundu ngithie kuu kuraihu aca kuri o mundu uri gucema kana amwe tariu tuge wathie worira kundu ta worira na guku tuge ta Githumo kana worira ta guku agwitagwo Naivasha kana Naikuru ririo ringira joint ici cingiragwo cia kiria ri cia gukinyua ri kuri o mundu uri hura mabica kuwikie Facebook wigua mundu akiraiga ati no tikata by the way urari ara haguku na 7D 7D Naikuru aiko toire andu anyu makwaniriritie ati no worire ona ukiguaga ukanirira mundu ukaigua mundu igatiriri ni ndona mundu ta ucio guku aka ni muiru aka ni aragia aka Kinyiri ati aragia Githungu na Githweri ni muraihu na Gikuyu ukaigua mundu andika guku akagia mundu ucio ndirona murari oro wake ndirona tare we wi guku ndirona guku tanera nguteithie ngwire woraga no kago ukaigua mundu ni athie miaka 30 atari acoka mucii na matia makaga aca ona akora twana tuciaritwo gwaku ndukuria ciuria acio matiakoragwo na ciuria riu ni maroka kuria ciuria uyu nake mamutuire akerwo watuitwo muru wa nyukwa uria munini ni wau wa mundu ungi utoi mundu ungi ni wakwa ucio ciana ciakwa uyu nake ri no watuitwo cucu ni ciana ciakwa reke ngwire reke nguteithie ngwire we ura okorwo ni ukwenda kura ndakwira uu riu ti riria tene wana ngiguite hindi ingi ngaigua ati muthuri atwarire
athire na mutumia wake na guku Mpeketoni gitagwo Mpeketoni Lamu hindi no ya Kenyatta niku athire athire magikiambiriria hindi kwari na migunda ya kiheanaga undu gwiku kingi muno na kuu mundu gwitwo ria mundu gwitwo Inaina wa Bidco ndu maciarirwo kuu oe kwa batamira thiguru o Inaina wa Bidco no kwa na guigana ona riu igwa kogo na tinde ngikara iguru ethi na kwarurukania nayo aza riu njiguaga ati muthuri ucio ikurukire na mutumia wake hindi iyo aikuruka hindi iyo ri magigiuka magikigia ciana ithatu muthuri acokire akidisappear nwe kuracoke ku maumite guku Kiambu handu hau ka Kiambu ri okire agithie Nyeri wanyita na akigia family ingi wanyita mutumia nake akirutaniria na kuria Rĩu atumia nĩmerutanagiria akirutaniria akigia indo na kukienda kiu na kwa gathuri gokire gakeikania kwa Nyeri na gageikara na kuu no ni kari magwo ni muziki ukahikĩtie amutumia ko gatigire Mpeketoni athire Mpeketoni anyita ni gacokire kona akanige kuragirwo Nyeri ri gagiciria atiriri wega ri tondu riu andu aria me Kiambu matiramenya kuria gathire ri mutumia meiciragia ni gakuire ri nako Kenyeri gagiciria wega nikore na gakiura riu gakahitukiire Kiambu gatiaririe Kiambu gati kuingira kwao gicagi gagicoka Mpeketoni gakinya kuu ri gagikora mutumia ri akiri oho nena indo nyingi muno ni athire wega no riu tondu atigite ciana ithatu muthuri ucio ri agikora ingi mugwanja on top wanyita ingi mugwanja on top akiuria atiriri agikiuria ciana ici ri ni ciao cia mundu toi riu atiriri ni cia mundu utangimenya ya mundu utangimenya wakinya kinyira riguo wiragwo wiragwo mundu ucio ndungimumenya tondu riu wacoka miaka ya 90 na wakurire ya 70 niguo wacoka after 27 years niguo urahunduka nawe wakinya na kuu ri warikia ukirandi na kuu ni undu wa kimako kiria gikugiaga kuona ati mutumia waku no aciarire mundu ungi ciana ri ari ona cia kuau rikaraga muno la kuu thiire ukambiriria kwiria stress yo ri kuragaga the imagination tondu weko ni kurio ri ewe ongiurio ungienda ikare uguo miaka 27 ona umuragia atiriri waciaragira mundu ungiko atamenyaga ni ndiracoka twamenyaga ndi uracoka wariku miaka 27 itakiri mingi nyina wang'ania ndirakorwo ciarite ciana ingi mugwanja ni cia muthuri umwe ndikwa na cioria kwira ni ciakwa ciana wamukinya kwira ni cia thuri aingi we mwega utuire nyongo egaita kambiriria kwira na kuu thiini wacoka ndungigitiritwo wega na tibia wagiuka nacio athuri acio macokaga matari kindu nĩ hinya waigua atĩ aracokire atĩ ena 200,000 kana 500,000 arutĩte kũ ũiguaga acoka mũciĩ harĩ ũngĩ wacokete wa Mũrang'a na karendio acokete na rendio arutĩtwo kana gũkũ Moro Olare wa gwitũ ũracokire akarasti wiki aracokire we ũrĩire athiriva arongire naki gũtirĩ atũire athiriva nawe mũhe mĩeri mĩingĩ ũkũmũhe tatu etwo nĩ mwathani mathia maiguaga magĩtwo macokaga kũu gwĩtwo aumete ũkũrũ-inĩ ũkũkorera athiriva mĩaka 20 akĩrĩ waganu namba nene nĩ waganu tigĩrũ kĩngĩ mĩaka 20 athiriva atĩrĩrĩ koto ĩ kwanyu we ĩ kwanyu we haujui kwenu ũndũ ũngĩcoka atĩ wacoka thutha wa gũikara mĩaka 30 wora watiga mutumia na ciana na ti kũgũrũka wagũrũka ĩndũ no tukiuga nĩ kũgũrũka ũragũrũkire we wathiĩ oro ũguo wĩ buru mũndũ nomo tiguo woka gũkũ Nairobi kana kũrĩa kũngĩ waiguo nĩ mũtumia na hau atĩ nĩ kũhikania mũhikanĩtie akũrĩa akũmumunya akũrĩa ona nginya hinya wa mwĩrĩ ndũrĩ rĩu akũingata rĩ wacoka gwaku na rendio kwa twanyu
Tũngĩikara mũno. Aturarĩ na tigiti wa kuma tu kũrĩa ũrarĩ. Tauri atĩrĩrĩ kwaria ũhoro wa mabiũ. Ona kũu ũrĩ tondũ nĩ ũgĩthondekete nginya aratarĩ. No makwagĩre tigiti wa gũcoka kwanyu Icamara. Aca. Atĩ gũtuĩke atĩ gũtirĩ. Aca. Tigiti wa gũcoka kwanyu. Aca. Ũcio ndũngĩaga. Nĩ waganu. Nĩ waganu igaga andũ acio. Wacoka. Wacoka kĩndũ kĩa mbere. Ũkoraga mũtumia ũcio. Ũcio. Yes. Na mũgũnda-inĩ wa thoguo. Kũrĩa wamũhikĩirie kũu nĩ kwarĩ. Ndorire no wamũtigĩte na ciana 2 no ena 6. Ũkariga kwa ici ingĩ 4. Ciarĩtwo gatarĩ ihinda rĩa mĩaka 30. Ici ingĩ kana nĩ kwa adopt. Akoraga ciana nĩ ciakwa. Ciana ciake. We karibu mũciĩ. Ndakuohera kũu ũrarĩ. Coka karibu mũciĩ. Ndakwĩrire atĩrĩrĩ. Atumia arĩa hiũ rĩ. Na maumaga nja waingĩra oro ũguo rĩ. Waima harĩa nja rĩ. Waima harĩa nja ndũĩ andũ acio na matiendaga gũikara nyũmba. Maita maingĩ maikaraga hau nja. Mũndũ arorete Mount Kenya. Yes. Agĩtũra. Acoka ndaikaraga nyũmba. Maikaraga kũu nja kũu maikara. Marorete Mount Kenya. Mũtumia nake rĩ. Hĩndĩ ĩyo ũikarĩte hau nja rĩ. Ndũmenyaga kũrĩa umaga na rũhiũ rwerũ. Yes. Rwerũ cua. Nginya mũtĩ wa ũrora. Nĩ rwerũ. Rũtirĩ rwatuĩra. Akaima na rũhiũ rũu. Na tuba. Wanyita. Na karũtungu. Yes. Akarũkinya mwena ũyũ anorage. Arwĩrage rũhiũ rũrũ rwakwa werĩ. Ndakwĩrire nĩ ũkarĩa nyama we. Tondũ ũracokire gũthaithana nĩgetha wetĩka na narakwarĩria nĩ rũhiũ ararĩria. Agĩkwĩre ndũĩ we woka gũtuĩka cumbua. Yes. Na ndaramenya ona kana nĩ mĩrimũ wacoka nayo. Kĩrĩa gĩa gũcokia ndaramenya. Na nĩ atwarire maica make na mbere. Na nĩ gũthaithana woka kwambĩrĩria gũthaithana nginya wĩtĩkĩrwo. Ĩni. Aciari aku nĩ makuire. Baba wanyu na mamu wanyu. Nake kũmarathima rĩ. Agĩciara twana 2. Baba wao na mamu wao. Wamũtigĩte na 2. Aciari aku makua. Tondũ ndarĩ na mũria. Na kũu. Yes. Gũtirĩ mũndũ ũngĩmũria. Arakĩũria ũrio. Tondũ rĩu nĩwagaĩirwo nginya mũgũnda waku tondũ wakĩhikanĩtie. Akaheo tũmacani twake hau. Hena tũmacani twake hau. Atuaga kana kahũa. Agathiĩ akombwo nĩ karani wa kĩrĩa nĩgetha amwongagĩrĩre kiro. Wagĩthĩi. Amwongagĩrĩre kiro nake karani kamũciarĩra twana 2. Rĩu we wacoka rĩ. Wacoka thutha wa kũhũra kĩrĩiyũ rĩ. Wakora ciana 2 nyũmba ĩrĩkũ? Nyũmba ĩyo na nĩ kũramenya gũtirĩ mũndũ ũtaramenya gwaku wacoka thutha wa mĩaka 30. Na andũ a itũũra ona makĩũĩ ciana icio nĩ ciao. Makoragwo maciũĩ. Yes. Makoragwo moĩ nĩ cia karani. Ona maumĩra mburoti nĩ ũrĩrwo. No ũrĩrwo. Kana kĩmũndũ kĩanyua na kũu. Kĩmũndũ gĩkwĩra atĩrĩrĩ. We kwanja we ũracokire ũratũrĩte ũrĩte. Akorire ũtukanĩirio thakame. Na niĩ mbethe ngũrĩra gĩkombe nĩ ngũkwĩra truth of the matter. Kwĩgwagwa atĩ ciana ciaku nĩ ciakwa John. Kwa John nĩ mũthuri ũkoragwo ũrũ. Mũgongo warĩ gakari. Mũriũ rĩ. Yes. Nĩ ongire kũgĩa ciana gwaku. Ndũrĩ ũndũ mũnene ũngĩka. Gũtirĩ ũngĩka atĩa? We ndũĩ rĩguo nawe ũracoka kũhana mwana ũmwe wa mũciĩ ũcio. Rĩu woka gũkua. We 30 years down the line. Mĩaka 30. Andũ wahikanirie ũgĩtiga mũtumia waku na twana 2. Na ndwathire nja wa Kenya. Ũrarĩ athiriba. Arĩ athiriba. Tũrarĩ a Moro. Moro nĩ haha. Ũkora kwanyu mĩaka 30. Ciringi 500 na igũcokia mũciĩ. Ũgoka na redio nĩgetha ũtambũrwo. Kwenda. Kwĩre. Iwe funzo. Ũgwe mũndũ atĩ mũndũ nĩ wahaha karũri. Karũri gaka. Banana. No rĩire gatũndũ. Harĩa Mang'u. Yes. Haha Kimwaru agathirwa. Mĩaka 47. Yes. Orĩire gũtirĩ mũndũ ũmenyaga nĩ wako. Nĩ wao andũ ao nĩ a. O kĩrĩa kĩandĩkwo kwa mũndũ mũciĩ. Akĩhana tarĩ wa mũciĩ ũcio. Tarĩ wa mũciĩ ũcio. Akuhĩrĩria gũkua rĩ. Akera andũ atĩrĩrĩ. Reke thiĩ ngetherere gwitũ. Reke njoke mũciĩ. Ti ngetherere. Tondũ na nĩ arakĩririkana. Kenjoke gwitũ.
akaingĩra ngari cia Egatũndũ cia Kĩambu akarĩhio ciringi 100 igana rĩrĩ kana wandu 50 acoka cia banana uma Kĩambu gũthiĩ Mbarara nĩ igana rĩngĩ mĩaka 36 ndarĩ ona ciringi 50 cia kũinũka nagĩoka akoragwo akĩrĩ gwaciarirwo twana tũngĩ tũna na aciarĩte twĩrĩ kwa ciana ingĩ 4 kũu nene iramũrora ũguo ikaigua ikona andũ a mbica magĩũka kũhũra mbica tehe mũndũ wacoka gwaka thutha wa 36 years karigagwo ũcio ndũ okeragwo mũmwĩte